Uria wari mutangathi wa Kameme FM na riu ni mutangathi wa Kayo FM oikaine ta Njogu wa Njoroge atigite andu aingi mamakite thutha wake kurekereria ndumiriri ya kugegania agikira bicha ya munini wa president Dagitari William Ruto hare mwena wa Facebook aracoka arandika quote na agigeria kumitariria aikuhurwo bicha na munini wa president Dagitari William Ruto ikwareheire Njogu wa Njoroge maithori gitangiko na ruo ruingi. Njogu ahithuritie ati riria ahurirwo bicha ino munene wa Media Max amuhurire thimu na akimwira atenire itwa riri kana amufute wira. Kwaga gucenjia murugamo wake agwatumire afutwo wira na njira ya thoni na agitunywo mbeca ciake ciothe iria aigite mutaratara-ini wa uigithia wa aruti a wira kambuni ino agitunywo mushahara wa mieri miingi. Njogu uria riu ni mutangathi Njogu uria riu ni umwe wa atangathi anene ceceni-ini njeru ya Kayo FM augite ona gutuika ndahotanire giturwa kia mubunge wa Njoro Ngai niamuhete uhotani na njira ingi itiganite. Thutha wa Njogu wa Njoroge gukiandika ndumiriri iyo andu nimeyumiritie na kuruta maoni ngurani no ino ni ndeto tuguthi na habe tukirumagirira tukimenya hihi niki kiarire kingi. But in the meantime thii na mbere na guikara guku gwa Kuroria TV amuguku gwiraga ndugikiuma moko matheri.